mũragia nĩrĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgarĩka na mũgithi twambĩrĩirie na cia gũkũ gwitũ tũcoke tũtuĩkanie ng'ongo tũrũthie nginya mĩthũ ĩrege ndare nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 3 nginya thaa 7 kareherwo mũtukanio mwaki wa nyĩmbo nĩ DJ Lee Queen nacio ndereba nĩ Denise Kĩmũniũ Kĩnyanjui mena Frank Captain Njũgũna magagũtereba o ũwega tũkegangara tũkaigua wega tũkĩgarĩka na mũgithi ndũkahĩtũkwo. Mereri mwaki kuriwe uri kihiko-ini single onawe uradate nitukuhariririe igongona ria Valentine's Dinner 14th February mukawa-ini wa GS Grand Hotel Thika Road kuria tugakorwo tukirongoreria maingi matiganite megie wendo. Marehi ma kuingira ni shiringi 5,000 kuri couples na shiringi 2,500 kuri aria me single. Besha ici cia kuingira ni ikurugamirire hari kiria giothe ugakorwo ukihũthira kuria na kunywa. Nayo dressing code ni red na white. Mathaa ni thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Speakers magakorwo mari Evangelist Susan Irũngũ na Mary Gakuo. Arogamiriri a igongona riri ni hamwe na Mbuyu TV, GS Grand Hotel, G Sound Entertainment na Brakim Shelters Limited. Nao omemerekia a Mbuyu TV ni makahubariri igongona riri. Ni ũndũ wa ũhoro makĩria araniria na Karo kuhetukira 0704 658 248. Management ithu tukumanejagira indo ciaku na njira njagĩrĩru. Oho no twendagia na kugura migunda kana broti. No tukoragwo tukiheana mataro megie property management. Ningĩ no twikaga interior na exterior decoration. Twina motungata ma security guard services na CCTV installation o ndumwe na maintenance ya CCTV. No tucererwo wabici citu Kahawa West, Bima Road, Secrets Building, hakuhĩ na Club Quest, ofici namba G2. Tuhurire thimu riu 0796 296 396 neo 0796 296 396. Brakim Shelters Limited, fast, efficient and reliable services. Mbuyu TV. Mbuyu TV, Kenado Kiadeto. Nagai gitarinya madena moka gore kari tohirwo wihehinya kweterere irentanie kaigi na kaigi ngoro citu ni cina magio ni maundu matiganite tukarigwo turore naku twi hamwe rucini rwega gucokia ngatho rwa mawiko ma Ngai. It's a great Sunday. Ni Sunday Ngai atuhete mĩva ya mwanya. Ni Sunday Ngai atũrahũrĩte. No riu ngoro yaku yainama iria arahũragwo ni ndungata ya Ngai niyo Evangelist Mwaniki. Mũthamaki hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ mũthamaki mũtũra muoyo. Mandĩko maku matheru marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo gũtirĩ mũndũ wanang'ethanĩra nawe Ngai mũtũra muoyo kamũtiga arũngie Jehova. Awa mũthingu irĩma mũthamaki cingĩigua hinya waku mũthamaki nĩ ikomaga nayo nĩ kuri Jehova Ngai mũthamaki kainama mũthamaki nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai mũtũra muoyo. Rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩrĩ na hinya kĩgongona gĩa thayũ. O mũthenya wa kiumia
kuma thaa imwe kinya thaa igĩrĩ cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Andũ arĩa magũtindĩkaga mũno nĩ arĩa makoĩ mũno, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao mũno, acio nĩo makũiguagĩra ũiru. Hau nĩ hambere marutaga hinya wa gũkũreject, yanjagia na ũiru. Agagũkundia ikunda rĩa wendo wa Mwathani. The importance of prayers. Ũcio nĩ ũndũ njũĩ niĩ nawe mwĩroreri. Nĩ kĩndũ tũkoragwo tũgĩbatara, nĩ manyuo tũkoragwo tũgĩbatara. Mbuyu TV, kinadu kĩa ndeto. Nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irema, nĩ ũhonokagia ihukanio-inĩ, ndĩna hinya mũingĩ, ndĩna hinya ciande-inĩ ciaku, nĩũndeithagia marĩa itangĩhota. Mbuyu TV, kinadu kĩa ndeto. Jitoko PK nitoka niguo turuge cia kuonjorithia na cia biashara. Nditagwo Pauline Wangeci nyumite Kirinyaga Na nĩ ngũmũtwara o ikinya nginya irio cituĩke cia kũhĩa. biashara nĩ gwĩtĩkia. Every Tuesday tũrĩkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ biashara na wonjoria na kũigithia. Ndũmĩrĩri mwaki kũrĩwe ũrĩ kĩhiko-inĩ single onawe ũrandĩt nĩ tũkũharĩrĩirie igongona rĩa Valentine's Dinner 14th February mũkawa-inĩ wa GS Grand Hotel Thika Road, kũrĩa tũgakorwo tũkĩrongoreria maingĩ matiganĩte megiĩ wendo. Marĩhi ma kũingĩra nĩ ciringi 5,000 kũrĩ couples na ciringi 2,500 kũrĩ arĩa me single. Mbeca ici cia kũingĩra nĩ ikũrũgamĩrĩire harĩ kĩrĩa gĩothe ũgakorwo ũkĩhũthĩra kũrĩa na kũnyua. Nayo dressing code nĩ reti na white. Mathaa nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Speakers magakorwo marĩ Evangelist Susan Irũngũ na Mary Gakuo. Arũgamĩrĩri a igongona rĩrĩ nĩ hamwe na Mbuyu TV, GS Grand Hotel, G Sound Entertainment na Brakim Shelters Limited. Nao omemerekia a Mbuyu TV nĩ makahubariri igongona rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Karo kũhetũkĩra 0704 658 248. Irenda uthoni Muoragianĩrĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgarĩka na mũgithi. Twambĩrĩirie na cia gũkũ gwitũ. Tũcoke tũtuĩkanie ng'ongo tũrũthie nginya mĩthũ ĩrege ndare. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 3 nginya thaa 7 kareherwo mũtukanio mwaki wa nyĩmbo nĩ DJ Lee Queen. Nacio ndereba nĩ Denise Kĩmũniũ Kĩnyanjui mena Frank Captain Njũgũna, magagũtereba o ũũ wega, tũkegangara tũkaigua wega, tũkĩgarĩka na mũgithi ndũkahetũkwo. Urerorera Mbuyu TV. Mbuyu TV, kinadu kĩa ndeto.
Ndumereri mwaki kuriwe uri kihiko-ini single onawe urandit nitukuhariririe igongona ria Valentine's Dinner 14th February mukawa-ini wa GS Grand Hotel Thika Road kuria tugakorwo tukirongoreria maingi matiganite megie wendo. Marehi ma kuingira ni ciringi 5,000 kuri couples na ciringi 2,500 kuri aria me single. Besha ici cia kuingira ni ikurugamirire hari kiria giothe ugakorwo ukihũthĩra kuria na kunyua. Nayo dressing code ni red na white. Mathaa ni thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Speakers magakorwo mari Evangelist Susan Irungu na Mary Gakuo. Arogamiriri a igongona riri ni hamwe na Mboyo TV, GS Grand Hotel, G Sound Entertainment na Brakim Shelters Limited. Nao omemerekia a Mboyo TV ni makahubariri igongona riri. Ni undu wa uhoro makiria araniria na Karo kuhetukira 0704 658 248. Irenda uthoni Muoragianiri nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgarĩka na mũgithi twambĩrĩirie na cia gũkũ gwitũ. Tucoke tutuikanie ng'ongo tũrũthie nginya mĩthũ ĩrege ndare. Urerorera Mboyo TV. Mboyo TV, Kenado Kiadeto. Ikinya ako ore mako mete oro ini akwa njage iyoru indokire gwaku inyoni amoaka uri origicĩirie gwaku mũciĩ aũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru ũndũ waigire wĩgie ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Inyumba ĩno yaku akire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩoto aragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mararĩnya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Indokire gwaku inyonia mũaka ũrĩ ũrigicĩirie gwaku mũciĩ aũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire wĩgie ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Igũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku
Gutiri urume okirite akunadi agite kuoya ikumenya wega inumirire jambe rume ona makiuka mega kana moru kanyita mega atoria mauru turagie maru ngaiga ni wega imwathani wakwa ngukira uguo ire na uge ngukira uguo mathina moka ngukira uguo wona ni wega ngukira uguo inan ngukira uguo ona dame no ngukira uguo ire na uge ngukira uguo wona ni wega ngukira uguo imwathani wakwa ngukira uguo ire na uge ngukira uguo mathina moka ngukira uguo ire na uge ngukira uguo iando tene riria maremire makire gainya iguru makiga inya gukuthi yukamarera munyaka ionokia wenyeo oria onokirie nu ngoro yakwa ina maithori etereire inya iguru ionokia Jehova oria onokirie nu ngoro yakwa ina maithori etereire inya iguru inake Jehova niamerire inye mwaregana na inya imukiuga inya wa gukuthi yukamarera munyaka onokia we Jehova oria onokirie nu ngoro yakwa ina maithori etereire inya iguru ikumenyerera Ngai niguo kumenyerera muoyo na ugi irikaniro cia Mwathani iarikanĩire na atheru iratiria maya gwĩthima ngoro yaku ona gakwĩrigwo thime menye kana nĩguo no mũtheru agũtaraga iratiria maya gwĩthima ngoro yaku ona gakwĩrigwo thime menye kana nĩguo no mũtheru agũtaraga irĩmĩria maya gwĩthima
ithima ngoro yaku onaga kwĩrigwo nĩmĩmenyekana nĩguo mũtheri wa gũtaraga Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo rĩna iria rĩa rĩnoti rĩna rĩtwa rĩa kĩimiranĩire Thithaita nĩ kuga kũhoni kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida ithaku-inĩ nĩ watũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru na ithua ona itumumu matangĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida ithaku-inĩ nĩ watũra andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru na ithua ona itumumu matangĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũkũhonia ta iria rĩa Bethisaida ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida mũraika oimaga igũrũ matu-inĩ njiga maĩ watonya njiga maĩ thangũ-inĩ tagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida kabisa ndani ya mwili wa Ugoma Gitaa tukiwa nawe Waitha Kawaje ndani ya nyumba Gitara tako kuhĩrĩria iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũkũhoni ta iria rĩa Bethisaida Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba kĩayo kĩhutio nĩ nyamũ ya thĩ ĩrĩa ndĩani Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Waitha Kawaje mwanake wa nduma no ta nduma rĩrĩa ĩtumanĩte mwanake wa nduma no ta nduma rĩrĩa ĩtumanĩte mũirĩtu wa nduma no ta nduma rĩrĩa ĩgũtumana mwanake wa nduma no ta nduma rĩrĩa ĩtumanĩte share injakĩra nyũmba kona-inĩ kũu igũrũ gĩthira-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo atage kwĩgitĩra arĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi njerũ
Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, tuya-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo atage kwĩgitĩra, harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi njerũ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ, njakĩra kanyũmba kona-inĩ kũu igũrũ, kĩgunyĩ-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo atage kwĩgitĩra, harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi njerũ. Mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ. Mboyo TV kinando kiendeto ragituhurira mugithi wa one man muthenya wa umuthi agitwo ithaka wa Jane kwira wewe haukorwo ugituma request yaku korwo gitwikirie request yaku gakiona ka Javi Ruth arakiuga akigwa agithakirwo murata uria mukwa muti uyu mukuona kabisa makigwe Emena Paulo wa Snapik. Regina Gachuma Williams kakiona kithini muno Mathenge Alex nawe wothe urerera gikuria ukorwo ugitwirira ukorwo ugishia wite arata kuitha tukuru tukirorera mugithi wa muthenya wa umuthi oho ndugakiriganirwo ni kunyitirira ajaba ya ruriri niwe gitwa ithaka wa Jeni nawe ya M-Pesa 0742283346 0722283346 mugithi wa one man itukiri nake na huko mwena wa studio kagitwa kama wa mwagi rusha kakitu baba ikwariro sinetana itekine ambathi mwena luta gĩcũrĩ gĩakwa ũikia nĩ ũcio mwera-inĩ ikwarĩro cinĩtana itĩri-inĩ ya mbathi mwĩra luta gĩcũrĩ gĩakwa ũikia nĩ ũcio mwera-inĩ inakea nginyokeria niyo icetia nakawakwa tiga njuko yaigire matunda-inĩ ati nĩmethiaremwo nĩ gũtua twaririe gĩthũkũ gĩgĩthira gĩmwarũka na kĩnjaruo. Let me have my ring back to thee. Let me have it before first. Initwathĩna ndirie na baby okinyagia thaa ikũmi cia ũtukũ kĩgeragia kũmuondereria torĩa njũĩ nginya rĩtwa rĩocio mendũgũ nginya rĩtwa rĩocio mwendaine. Initwathĩna ndirie na mwendo okinyagia thaa ikũmi kĩgeragia kũmuonereria torĩa njũĩ nginya rĩtwa rĩocio mwendaine nginya rĩtwa rĩocio mwendaine. Ikwarĩro cinĩcana
stage ne arori igeragia umuonereria tore ajui inyarĩtwa rĩocio mwendaine ikinyarĩtwa rĩocio mwendaine mwana wa muoyo amathi Jesu moyo wa gũtũra moyo wa matu-inĩ tondũ itwa rĩake no rĩa mwana wiki tondũ mwathi Jesu arutĩria gĩkuũ itũ-inĩ kũu kũkĩnja kũiyũrĩte Tunyani kabisa indolere cia thĩno ikarorokana ora cia-inĩ amatu-inĩ no itwa rĩake mũndũ arĩa mwana wiki tondũ mwathi Jesu arutĩria gĩkuũ kũkĩnja kũiyũrĩte arogi noragani ai mĩiarano ona arĩa atunyani ona arĩa atunyani ona arĩa atunyani eonaria atunyani eonaria atunyani kabisa mwiroreri wa Mboyo TV gikunyita ugeni umuthi akire muthenya wa Wednesday muthenya wa Woman Crush Wednesday na nino nĩ gĩkĩ nĩ kiumia kia wendo wa ithaka yes wiki ĩno nĩguo andũ makoragwo makĩendananga mũno ndiũ nĩ wendo wekĩrirwo haha nĩkĩ na wendo ndiũ kana ũkaga wiki ĩno ũgagĩcoka ũgathira makai andũ nĩ mathingagwo iraka wiki ĩno ũgekoraga we nĩwe wĩkuo ũcio ũngĩ wĩkũ wĩ wike yes mwerori wa Mboyo TV kunyita ũgeni mũthenya wa Thursday na gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kinandũ kĩereto tukiri na njamba ya rũrĩrĩ njamba ikunyaga gita ĩno ĩgĩtũgwo wa ithaka wa Jane na mũgithi wa mũthenya wa tũkĩtaga mũgithi wa one man ngagĩkwĩra ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra gũkũ kwa Mboyo TV ũkorwo ugikinjira rwimbo ruria urakienda akorwo ugithakirwo live ni withaka wa Jane no hau thi ungikirora hakiri na namba iria ukire hau tuko tukinyitirira njamba ino ya ruriri nayo nigetha ukimaikirie kanyamu maikirio waga something nigetha tugikorwo tugikinyitirira tarada ino ndagaikorwo igikiurira thi ithwe nyumba ya gikuyu na mubi tukoragwo tukinyitanirira ogwo tutitianagiria aitu twenda na thutha koguo namba ni 0742283346 gushokerera igiziro namba ni 0742283346 na hau no gukorwo ugiikia kanyamu rushe kakitu baba Peter Nice gakonokirwa ukirindani sana mathenge Alex riu nitushomore wewe ni muthenya aha yes waithira wa Karaja akakiuga woi Mr Producer hiyo sauti anasema iko tamu sana ina munyonga thank you huyo ule ananyongo na sauti gakiona no ugiwe guku Frank Captain gakiuga anake akire guku theinie muno makire Daniske Munio kuma kuria mwena wa Airport North Road akakiuga akire ndani sana Kajabi Ruth gakiona onawe urakiuga ukire ndani sana withika wa Jane tugitugeithie ira ukorwo ugitugeithia na utwire ukoretwo urire kuri tukwagite muno ni tukwagite we kahinda keho yes tatwire ukigeithie mwiroreri no mwire ukorwo urire ku
mwirori geithika itagwa ithaka wa Jeni ndiorite na uru no methere-ini ni methere. I'm back now. You are back. Tulikoragwo guku o Wednesday. Kila Wednesday. No ndio ku translate ta hujia ria kuria gicagi. Yes, translate. Ndikoragwo ku every Wednesday. Kuma thaa 8. Sorry ni aria ndacererwo andu nimekunjuragia kaitara ingira. Ni woka. Ni ndoka ni ndatonya. Na wega neti ni wakinya. Yes. Kabisa. Aha, mwiroreri wa Mboyo TV ucio ni ithaka wa Jeni. Niwe tukiri nake guku mwena wa Mboyo TV. Gakiona ndumiriri ciaku ni ciroka cigiukite Panjoa Patrick Panjoa wa Jose Regina Gachuma gakimwona inyuothe munakiuga mukiri kuo thiini muno ziandamane na kaba kimama ati ziandamane na kaba kimama riu ni ru Alex mathenge Alex aretia riu koithe ike ai na hena mundu haha uretia atiriri ukiarie anake arenda kiarie ni ndiwe mundu uyu wetagwo kiarie mundu uyu wetagwo kiarie ri ni gukorwo gikimwethera ngakora kiona Kajabi Ruth be romantic Valentine is around the corner please. Kajabi Ruth kama hauna mtu wacha kuleta maneno hapa. Haya ati Sunday kuna lockdown guy adoa ya ari maundu maria mambia ni tene muno netuko tugicokereria rwimbo-ini turuthathaririki haha tuthiite uguo o magikagia kanyamu gikwira mwiroreri wa ithaka wa Jeni niwe tukiri nake guko mitambo-ini korwo ukimuikiria kanyamu hayo tugotunyitirira njamba eno ya ruriri waigua gita ya gwaka ugaikia kanyamu waigua mugambo wa gwaka unarusha kitu hatire makoro haha twende sana. Iriria wari mweru enagia ata musere na gwito manamu cia kinyururi tuko yangai nigetha twe omunyaka tuko yangai nigetha twe omunyaka naire kai nigetha nja icio tuike akwa oyareke nigetha nja ici tuikaratia tuko yangai nigetha twe omunyaka tuko yangai nigetha twe omunyaka ivavakuranira na ndukangurira kariko ikwena muiretu mweu mwana mwene riua tukuoya ngai nigetha twe omunyaka tukuoya ngai nigetha twe omunyaka imukua kuranira na ndukakurira kariko twenda kairetu karungaruta muthoni itukuoya ngai nigetha twe omunyaka itukuoya ngai nigetha twe omunyaka ndani ya mitambo imanda yakwa jeizi imanda yakwa rikuraya koro iyakuwe ngutwe nguo ciakwa cia thiini tuthiage nae ndukae kuiywo ni tumwana twa nduthi tukuoya ngai nigetha twe omunyaka itukuoya ngai nigetha twe omunyaka kunyitanira na ithuĩ naire kai nigetha nja icio tuĩke akwa tũmuoya rĩngĩ nigetha nja ici tũikaranie tũkuoya ngai nigetha twe omunyaka tũkuoya ngai nigetha twe omunyaka
udhoate ni waendirio no kindiga iriganiro ni weno ori wa ngoro udhoate ikwenda kwaria na rĩngĩ tũgatũmenyite maithori na akwathie na wega mũthenya ũmwe nĩ ũrĩ ndirikana kaĩ wĩ wa ngoro hũthũtia we chungarani. I don't want to talk to you much. You can't make me my tears. I have a girl. Why do you remember me? Ijokinge koikia no ene nage mora mati mucie igire mithina ndereire goko na makonia ijokinge koikia no ene nage mora mati mucie igire mithina ndereire goko na makonia itire kinanda yakuma ndoko inagere amuthanya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika itire kinanda yakuma ndoko inagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika Oku Samson kabisa sana miri wabo. Asante mama. Kyo ni mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩciria forever reka goci inyoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩciria forever ngomũthecereka goci itire kinanda yakuma no kuinagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika itire kinanda yakuma no kuinagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika. Chunga mama, nakikwira ukibarikiwa na sauti rusha kakitu, namba iko hapo chini. Huko ni kwamba yo TV kinaandokia deto, twende sana. Iti wajambiririe tutakuoka micokia mwĩrĩ tondũ ndũraga na warindaigumagira kĩrai. Iti wajambiririe tutakuoka micokia mwĩrĩ tondũ ndũraga na warindaigumagira kĩrai. Itire kinanda yakuma no kuinagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika. Itire kinanda yakuma no kuinagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika. Hapana katika andũ a Mount Kenya University haya wasikie wakiwa ndani sana na wakibarikiwa warushe kakitu. Haya wewe iti wajambiririe tutakuoka micokia mwĩrĩ tondũ ndũraga na warindaigumagira kĩrai. Iti wajambiririe tutakuoka micokia mwĩrĩ tondũ ndũraga na warindaigumagira kĩrai. Itire kinanda yakuma no kuinagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika. Itire kinanda yakuma no kuinagere amuthenya ayo thungũthage andũ ao ine njokio gakatika. Otobite wega makiriga kana meri wa mboi agara
arakiuga tunegererio kamwe ka John D wa ithira wa Karaja akiwa kiri ndani ya mitambo kabira Melody wa Mboyo TV na mbere wiroreire na wete arataku tukoro tukirorera kaikuririkania muthenya wa kiumia tuzamanie kuria mwana wa GS Rwanda ni kuwa Valentine igakorwo igishikira na Mboyo TV airoreri authe na atagathi othe gakorwo tugicemania kuria mwena wa GS Grana gaitubira tuthite na mbere o wega ta wega korwo ugikiria ajaba ya rorere gakindu hau ya gukurathima ugarusha kitu ya kukubariki. Aha, namba ni 0742283346 kuwa unarusha kakitu hapo, wacha makoro, twende sana. Ira imagini ng'athoni ndĩra tũianie ngwetereire, ira imagini mwendo ndĩra tũianie ngwetereire, ngaririkana irĩko ncitũ niĩ ngaimwo nĩ ngoma, na rĩu ndĩ wakĩndiga na ndiga matawa-inĩ, na rĩu ndĩ wakĩndiga gathoni waigua nĩ mũthuri ũngĩ, ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ngũkĩnja, tondũ wendo wandire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũgatonye, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũgatonye. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenerio nyendagĩrio, ũico wa mweri ndarĩwo noguo nyonaga wendo waku, na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjeni ũnjiguaga ndumia, ndandire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku, ndandire ta bunda acungucagia wendo waku, ũyũ wendo twendanaga kagũrũ kamwe thĩinĩ ngũkĩnja, tondũ wendo wandire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩanjĩrwo ndikaroke, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Tukiwa tumenda sana sana Moko Samsoga kikuna okere thĩinĩ mũno John Geek rusha kakitu Baptista Mathenge onawekia kanyamu baba. Aya ũkĩenda ndaciragia wanyendete gũkĩra mbeca, iyo cio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca, na nokĩo we wakĩnyima ngũirĩria ndabutwo wĩra, na nokĩo we wakĩndiga tondũ nĩndagĩbutwo wĩra, ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ ngũkĩnja, tondũ wendo wandire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Baptista Mathenge agĩkũona mũno thĩinĩ wa mĩtambo, Mary Wambui agĩkũona nawe ũrakiuga wĩ thĩinĩ kabisa, Sinta Shi nawe wothe ũragĩtwĩrorera, ũyũ ti wendo ama nĩ kwenderio nyendagĩrio, ũico wa mweri ndarĩwo noguo nyonaga wendo waku, na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjeni ũnjiguaga ndumia, ndandire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku, ndandire ta bunda wathĩni ngucagia mũku waku, ũyũ wendo wandire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke, ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩawĩrwo ndũkaroke. Sinta Shi akiwa athakĩrwo kamwe ka Wasubu. JD wa Josh agakiuga nake akĩrĩ thĩinĩ mũno mũno mũno. JD rusha kakitu namba iko hapo chini, twende sana. Nyina wa mwaki tiga gũkũma mũkĩo gĩkera gagatika ige, karaiga mũndũ ndaruruma
narumwe atukomaga nawe karaiga mundu raruruma narumwe atukomaga nawe akakanyala amanyina wa mongi karekate agoko natigako Digara netia umwendo na ninyuaga digara guko. Haya, Massimo Neki anaambiwa karibie ndani ya mitambo. Tuliete makeria masema inagage corona waraki uga ukireleni ya mono. Na bayadhi mo iko hapo ndani Danis Kamonio. Aha, kaguru moka alagwita imami ukuja waninire kunita nisalimie tajikikuja unakera atia nyakuja karakwira atia mekuja afisa nora kera wasunge kaka kusunga nyuka iga kakanyala amanyi mongi karekate ago kunatiga kwa mwendo na ninyuaga thigara guko. Haya tuthiete wega makeria guku ni Mwoyo TV kinando kiareto wewe unaingira athaici ekora uweigua ukiri mitambo-ini wega kabisa na guku mwena wari kwehekera Danis Kimundio arakiuga athakirwo chicken of outside neo jui yaja Danis Kinero gukorwo rugiuka imwe kwa imwe na gekwira muthenya wa kiumia mark the date turasemania kuria mwena wa GS Grand hau besha cia kuingira ni besha fashirire kabisa na ukiwa na kitu tukarugama na jaba ya rurire waikia kitu hana ya 0742 283346 tukakura tukijitirira jaba ya rurire. Aha, tuende sana iwe nande urugari uingiraga ngono udakayo mwere wothe nikuimagini. haya nikiumia kia wendo iwendo ni urugari uingiraga ngono udakayo mwere wothe nikuimagini. Inyawire agambia wajinya kari ya nguku nondere aden edon kinyotora sauti ya kere sauti ya tuende sana sauti ya jageke monya dinyo kuimagini. haya Kajabi Ruben na kuona sana asante mama tuende sana Ikeweberia ule kisi Aku wendo akuone wende moiso Ikeweberia ule kisi Wendo akuone wende moiso Inyawire agambia wajinya kari ya kuku Nyotere adena edona ya kinyotora Itauti ya kireru Sauti ya joera Sauti ya jageke monye dini ukoimagini. haya tuhite Ino sine Kiroko tene Narauka Inagikeno kingi Inyokia ngalo uli mwendo wakwa sara Inyokia ngalo uli mwendo wakwa sara Jambi Isara mwendo ulokia Kwira tiruwa Iglesia wendo Sire ngoro Yako thini jambi Sire ngoro Yako thini jambi Mwendo haya mwendo athikireria koina chiugo chiengo Sire ngoro Yako thini jambi Sire ngoro Yako thini jambi Mwendo haya
Hai agakiuga athakirwo Jui Ianja Mathenge Alex na kiakauga tupande tempo inakuja baba usijali tunakupanga vilivyo yes kabisa Julieta uko wapi Julieta uko wapi tangu tuliachana naye mwaka uliopita uko wapi tangu tuliachana naye mwaka uliopita uko wapi uliniacha uwa mimi sijui Kijaluo ukaanguata mwalimu akijaka yule mwalimu akakuvukuza tabia zako mbaya yule mwalimu akakuvukuza tabia zako mbaya mama haya ndugu akikoro ogekiriganirwo mwiroreri wa Mboyo TV korogoma ana jabeno ojaba ya rurire namba niyo ikiri hauge gukoro gikimiona unarusha kakitu tukakinyitirira jaba ya rurire kajabiru twagutheka niguthekana guikia kido sawa sawa Mathenge Alex na kuona sana baba haya kwimoragia thino kaririku ona mokiranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onaki na ti akili asa uthagira na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ thĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhiga imaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gĩre na thamaki kawega kanini nĩ kaiganu tugaceranagira na thamaki kitu moi namba iko hapo chini rushaga kitu mama haya kwĩmoragia thĩno kaririku ona mokiranagia na njoni agathiĩ gwetha gacoko tuku na wamũrora mandarĩ onakĩ ati akiri ataũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra nĩ thĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhiga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu ciaranagĩre na thamaki ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcioreragia ũcio mũrata mũrathekania na gwĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata agacoka nyũmba keingĩra nĩ thĩba ya Ngai ũtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhiga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki kamugithi gakonyita muno unarusha kitu tukarogama na jaba ya rurire nyumba na gĩkũyũ na mũmbi tũgagĩthiĩ tũnyitanĩrĩire o wega makĩria o wega ta wega namba iko hapo chini twende sana ndũkareke mũndũ tawerire maithori nĩ ũrogio tarĩ mbugu marehagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ takĩhota kwĩyũrĩria nũndũ cia gũtigagĩra Ngai nĩkĩo rĩonaga ta warumirwo ndũrĩ ũndũ kĩambĩrĩria thereme thĩna wathira ũkaingĩra nĩ thĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire
iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciake na nĩaheanaga ikĩo kĩa andũ kana kũiga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki. Sawa sawa. Ankarina gakiona no wakinya thĩinĩ gakiuga niokotwe chini mũgithi imeshika sana. Jeno Junior Ruth Sam na gakiona akiuga akirikuma kũrĩa mwena wa county 001 county ya Mombatha arakiuga nake akĩrĩ ndani sana gĩkũrĩkĩne meroni wa Mbayo TV ũguo kwa Mbayo TV kĩnandũ kĩa ndeto korwo ũgĩikia kĩndũ hau tukarũgama na njamba ĩno ya rũrĩrĩ namba 0742283346 korwo ũkĩrũgama na njamba ya rũrĩrĩ ũhoka gĩkũrĩkĩne mũthenya wa kiumia tũgĩcemania kũrĩa mwena wa GS Grand Couples no ngiri ithano single ũtarĩ mũndũ nĩ merĩ na matano igĩrĩ na matano twende sana. Haya Imusungo arĩa ũrona arĩa handũ wena tũa tũruci wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Haya wawe Mary Willis mama anakuona ndani ya mitambo korogi kiakanya mumashka item nawe na bai hauthi rogama na njamba ya rũrĩrĩ nogakĩra nyarari yako nĩ Sunday kũrĩa mwena wa GS Grand twende sana. Iterago arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Lucy atũraga kenete ta mũtumia wa Jeni. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya kĩrĩa gĩake othe warĩ wa mũthuriwe. Chungana ni wewe. Aya ikomoto sana Winnie Wangoi representing Kamuru Massive. Imuthuriwe ndonire wĩra kĩgũra ngari na kĩanja kĩoro agĩciria ingate wini iria irĩtua madaraka. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Andũ a Kamuru maigua methĩinĩ sana na warushe kitu kabisa. Haya Anjambi ikono kĩrĩ thĩinĩ wa mitambo gakigwa kuma kũrĩa mwena wa Donholm uko ndani sana. Mary Willis asante mama. Haya Imuthuriwe ndonire wĩra kĩgũra ngari na kĩanja kĩoro agĩciria ingate Lucy acarie irĩtua madaraka. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio aitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya endo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Haya kabisa tukile ndani ya mitambo. Ankarina akakiuga ambia waithaka usiku sako wako ndani with Ann akiwa ado au usiku sako methĩinĩ mũno. Karibu sana. Asante sana. Tuthite owega akakwĩra gũkũ nĩ kwa Mbayo TV na tempo ĩrathiĩ yambatĩrĩte owega ta wega mũndũ gagĩkorwo ũgĩkinyaga maraya korwo ũgĩta arĩa mũkĩrĩ nao arataku ũshare page ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra Kate gagĩkona na kiuga nĩ fire sana gũkũ nĩ kwa Mbayo TV kĩnandũ kĩa ndeto namba 0742283346 ũkorwo ũgĩikia tũkarũgamĩrĩra njamba ya
Karole na muthenya wa kiumia ni kuria mwena wa GS Grand wenda pariora wizo na veriri tanunga anyona ngore kainaina na nienda muona kagonanda anyona ngore kainaina na nienda muona kagonanda wali muthenya wa kiumia wali muthenya wa juma ndecirie ndĩmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni. Regina nakuona uko ndani ya mitambo Kagua muthenya wa juma ina jakina kinyire aigaga atiga imũirĩtu kamwana gaka no kanini aiga atiga ikairĩtu kamwana gaka no kanini Wajeni witũ ndiarĩ kĩndũ tiga no mũkua atetaga aigaga atiga imũirĩtu gacari gaka no kanini aiga atiga imũirĩtu gacari gaka no kanini nigoko oheini ambayo TV twende sana thina mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma andũ a Kayole Junction ya Nebraska kabisa tugithiĩte wega Ankarongo na kuona sana thekio mũno mama ũkĩmenya thĩna witũ ũrĩa tũtũra kijiji twageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra twageria mũno na kĩo mami nĩguo tuone wĩra Elupago ni watu wa warufaga wagakiuga makire kuo thĩinĩ ya mĩtambo mũno na wakigua warathimwo nĩ mũgambo ũcio waigua warathimwo nĩ giteo na mbekĩrĩ hau thĩ ũgaikia kanyamũ gũtirĩ gũcagũra aya na mũthenya wa kiumia tũgĩcemania kũrĩa mwena wa GS Grand Couples no ngiri ithano single nĩ 2 na 5 tũgĩcemania na ataaramu ega a mĩciĩ haya twende sana waithaka witũ ndiarĩ kĩndũ tiga no maũndũ ateta aiga atiga imũirĩtu gacari gaka no kanini aiga atiga ikĩirĩtu gĩcari gĩkĩ nĩ kĩnini andũ a umoja tu mageithĩke mũno watu wa umoja tu nĩ mwageithio mũno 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 na mũikie kanyamũ we kairĩtu gakwa ĩndĩrĩa akwa nĩ kaugirwo ngeminya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Jeni ndĩmonage kaingĩ na tondũ nĩ kwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda korĩra thĩ tayo na nathimi icimagana mũciĩ na rĩkoro igwa ciugo ici thikĩrĩirio ici nĩ icio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgateithia kabisa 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 mwiroreri gũkũ nĩ kwa Mbuyu TV kĩnandũ kĩa ndeto na ũragĩkorwo ũgĩtwamũkĩra wega kuma gũkũ mwena wa Facebook na arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa YouTube ngĩkĩona ona inyuĩ mũkĩrĩ well represented arĩa marakĩũria tũkorwo tũkĩambatĩria tempo na mũtigakĩmake nĩ amu tũmũbangĩte gũkũ wega makĩria nĩgũkorwo ngĩkĩmũririkania nĩ atĩ mũthenya wa kiumia tũgagĩkorwo tũgĩcemania kũrĩa mwena wa GS Grand kũu nĩguo tũgagĩkorwo tũgĩkũngũĩra na nyarari citũ akĩrĩ mũthenya wa Valentine
Valentine kutuko tugagikoro tugicemania ukana nyarari yaku ukana mundu waku ukana people yaku na we utari mundu ona wendu kana gikoro uikiaga gukinyia kuri mwena wa GS Grand ni amu no ukoro ukigwatira mundu ku kuingira ni mundu wothe ukiri na mundu ngiri ithano no we ukiri single ni igire na matano koro gitukira ndumiriri igire ithatu iri ikoretwo kigira guko mitambo-ini ngiona Kanja Birutha arakiuga akiri ndani sana akiuga kairetu gakwa gakineneha agagikorwo gakiri na mitugo miega. Chege Robert arakiuga kuma kuria mwena wa Qatar akiri kuo thiini wa mitambo muno Kanja Birutha arauga atiriri ati mugambo ucio waku no wa mwaka. Thank you. Na anakurikana no tuike Valentine wake mugagithi kuria mwena wa GS Grand Sadi. Kanja Birutha tupatane nyuma ya hema. Mathenge Alex Gay kuona ukirithiini muno agachuma Regina agakiuga John Gig and two others are watching with you. Thegio muno kama manego koro ukinyitirira jaba jithi na wikoragwo hingo ciothe ugiciukiria ano ugicitemera agashira thegio muno Ngai arokurathima hingo ciothe. Mwena ucio waku marauga atia? Yes, mwena ucio wakwa marauga atiriri. Marauga atia? Wewe thutha weri ya kutengeria mbere Tengere tenga ongerera speed wewe muthenya ni wiki ya wendo ongeza speed tufike haraka. Beth Mugie agakiuga ndani from GTD kuniko GTD Beth Magi please ndiramenya ni wokire na Nairobi tiga gutumira maundu maya ari uria waragia wikuria gicegi GTD niko. Sandi sana kama mana gaikwira twendekire na waithaka wa Jane akire mugithi wa one man muthenya wa umuthi na wakira gukorwo ukirugama na jamba ino ya ruriri namba ya thimu ni 0742833346 korwo gikia kiri tutirasa kan turasagura twi hamwe tutikisagura tire kire twasagura riu tusaguraga indo ici nginoti. Yes, guko ni kwamba yo TV kinado kia ndeto korwo gikia kiria ukida kurugama na kio na jamba ino ya ruriri tutiracagura ona kiria giothe korwo gikia nogakorwo ugita arata aku no magakorwo makirugama na jamba ino ya ruriri na muroreri wa Mbayo TV dirarikana gukorwo gikwirania ati muthenya wa kiumia tugakorwo tugicemania kuria mwena wa GS Grand kirikuria mwena wa Juja utana kinya Juja umite na Nairobi na umite na Thika wakorwo wahituka Juja kidogo ni ukorwo ukiona mukawa ucio munene wi hau wa GS Grand waithaka wa Jane. Yes, gakunika goka kuu ni twarana riu Ruthu arauga GTD ni gatundu. Ngai Jia Mwagi arauga ethiini sana. Beth Mugie arauga na kethiini sana. Nirenda kuthegithia Deli kuma Dubai. Nirenda kumugotira muno kabisa. Nirenda kugeithia mukuo nake hari ari. Regina Ashuma Muthoni Ashuma wote na wasalimia sana. Yes, ni akodero na taya kinya hau kabisa na rero tuko tugicokerera rwimbo-ine ira tugithiite wega makire mwirano wa Mbayo TV gakwira ni kuria mwena wa GS Grand ukana korwo ugitira we na mwendwa waku ni wega rimwe gwicokeria igatho tukwicemania kuria mwena wa Thika Road. GS Grand kiri kuria mwena wa Thika Road nio hau Juja wakorwo kihituka Juja hanini hau darasha-ini ukorwo ni gukorwo ugikiona mukawa ucio ugitagwo GS Grand na kuno tugakorwo tugicemania Ngai kuririkania ati jamba ya ruriri jamba twendete muno iturehagera mugithi kunyaga ngita tukaigwa wega ikiri guku gwa kinando kia ndeto no ngira gukirugama na jamba ino na mbeyo hau thi niyo yayo ithamari twaririku Johnny Adena miroreri wa Mbayo TV wakorwo gikia kindu ukaposti guku kwa FB tugakorwo tukiona at least no ikia kindu ni tugakiona ule rathirugamirite na ikeshi Eunice gakiona akakiuga niho hau akiri kuria mwena wa K West gatho cia mwanya ndu tuko tugicokereria mwena wa rwimbo kamwire tucokete ndienda kugeithia Tony tako Tony wa maguta ndiramwona na kethiini muno mena Faulu wa Gikombo na kendera muona muno mena Sony G niguo Sony wa Kiambu mena Su wa Kuria ndiramona muno thiini kabisa. Yes, mwiroreri wa Mbayo TV ndirai kwira wakorwo gikia kindu ikira ritwa hau no gekira gatiki gakemenya na wakorwo gikia kindu. Catherine Karemi rusha kitu mama twene sana katambe kutamba hiyo design aya
twenda yani Kombo yo TV kinadu kiadeto Koro ino yako manikwendete niwetamenyaga nikwendete ni maitho makwa makuroraga ngaita maithori na maniwendo ni maitho makwa makuroraga ngaita maithori na maniwendo we mwari wambo na makiduke uyukie ngoro yakwa gikene mwari wambo na makiduke uyukie ngoro yakwa gikene twende sana biyo tukoka ujiraga ati tarora iguru one uronaki takwira mwari wa muthamaki ndirona njata igikegakega takwira mwari wa muthamaki ndirona njata igikegakega kajira kwete tatata icio na yana yua marida kama kajira kwete tatata icio na yana yua marida kama tudieta wega makeria mwari wa muthamaki aya igigeragio kodio endoma ni aire toiki na makarega na gerekania pisa yakue na aire tuasio na makaremo na gerekania pisa yakua ngoi na aire tuasio na makaremo we mwari wa mu na makiduke uyukie ngoro yakwa igikene mwari wa mu na makiduke uyukie ngoro yakwa igikene haya tugiriite wega makeria twende sana ngoro ino yakwa ngoro ambiona iraiga wendo iromo ciaku na cimumunya ngaita maithori na mandi wendo iromo ciaku na cimumunya ngaita maithori na mandi wendo mwari wa mu na makiduke uyukie ngoro yakwa gikene mwari wa mu na makiduke uyukie ngoro yakwa gikene uyukie ngoro yakwa gikene haya kuririkania guku ni Kombo yo TV kinadu kiadeto tugithiite wega makeria haya biyo tukoka ujiraga ati tarora njata one uronaki kakwira mwari wa muthamaki ndirona njata igikengakenge kakwira mwari wa muthamaki ndirona njata igikengakenge kajira ngwende tetanjata icio na yana yua maritha kama kajira ngwende tetanjata icio na yana yua maritha kama yana yua maritha kama haya Regina Gachuma ngaikona ukirithini wa mitambo muno tuthite wega makeria twende sana inyambura tiga kunyita guoko ndare gwaku akurora wega nitirono anazingo ano gikoro gikarana mamuruki erometine ake nyumba na nduri nduthi ambivara wege no ndirone ananduthi indo itendaga na itherũ na mũka mũndũ na naonoka
gĩko kĩgomoka mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ tene tene kwa mũikindika ndara rĩngĩ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ gũthiĩ no tukona kaba gũkĩra njĩra-inĩ kabisa sana akiri kwa Mbuyu TV Kinando Kiadeto aikaraga gĩthũra ikũrĩa Botebai warora tũmaica ketegithĩtwo ĩtwega ithi arĩ na sponsora ya mũigaga wega kuma kawa KDF mũnjaru no nĩ athiĩte mĩconi mwena wa Isiolo indo itendaga na itherũ na mũka mũndũ ranaonoka gĩko kigomoka mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ ene tene kwa mũikindika ndara rĩngĩ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ gũthiĩ no tukona kaba gũkĩra njĩra-inĩ Timothy Buthia akiona gakiuga ukiri kuria mwena wa Nairobi CBD wakiuga ukiri ndani sana mundu wa mundu kaja biruthi ngora korwa gakiuga Mary Wabui akiona urakiuga ukiri ndani ya mitambo sana utugithite wega mwiroreri wa Mbuyu TV kikurike negone kwa Mbuyu TV Kinando Kiadeto tunataka kwira we are soon coming on air kuruga ikoro ukinyegenia mitambo koro nyitirire Mbuyu TV na wagikenio muno ni Mbuyu TV wakoro ugikirira murata waku tuka like page ya Mbuyu TV na tugashare alafu ugikoro gikuririkania kuria mwena wa YouTube tukirira YouTube ya Mbuyu TV ni Mbuyu TV Kenya tukirikira live kinya kuria mwena wa YouTube gakiona ando a YouTube mao makirakiuga makiri thiini muno Mike K Mike rakiuga muko chonjo sana asante baba nagaikuririkania namba ya M-Pesa niyo ikiri hauthi wakirathimo ni thautio ya jaba ya ruriri wagikia kanyamu tuga nyumba ya gikuyona mobi tutikoragwo na mathina tutire makoro tutire mahat mweroreri wa Mbuyu TV geko gikuririkania muthenya wa Sunday niguo muthenya wa kiumia tugaikorwo tugisamania kuria mwena wa GS Grand ikoragwo kuria mwena wa Thika Road utana kinya Juja umete na Nairobi na wahituka Juja hanini umete na Thika kuriko tugaikorwo tugisamania tukugwire endwa aitu couples kuigira ni ciringi 5,000 na mundu kire single nake no tutigakorwo tugimutigite na thutha no ciringi 2,500 tugisamania kuguria mwena wa GS Grand nigetha tugikorwo tugikiria cia wendo tukirunga cia wendo tugikorwo tugikenanira na aria tukiranite nao ataramu guthi ni magagikorwo kuu mwena wa GS Grand ugikorwo kienda kumenya uhoro makiria korwo ugitwariria guku kwa Mbuyu TV tugikorwo tugikuhe more details final details nigetha tugikorwo tugikiri sawa rĩrĩa tugikorwo tugicoka rwĩmbo-inĩ na mundu ugitagwo Waithaka wa Jini kiri guku thiini wa mitambo ndinabere na gwitia request yaku tukorwo tugithie muno mwena wa rwĩmbo twende sana Ankarina asante sana mama ambia Waithaka nimemletea tomaji wale hero tomai ni mundu wetwo Ankarina. Thank you sana. Thank you mama. Tusonge sasa. Hiyo ni hata kwa anda mulia kunyole. Mwaka kwa Jumapili. Amodhaida mnikana zile. Ande kulia ora. Deka ikomi levere godira. Marele anakire Nairobi. Yata nandora wawira adige kwira uichekete atea anikyo naiga ndekava kuomu odumbeta oizia Nairobi azioka akagia mundu nacio ona tagu tolaitare muka haya gutire fata gwikara utari na mundu
tupatane GS. Yego ngageria kuga pesa. Isia mboga kana nesia motu. Nyumba kana ndurengu. Ingavule ngona ndiria rema. Na nikio ndaiga nikaba kuomu. Tondo mesa oizia taoni. Atioka ngagurana nacio. Natago tolaitare muka. Iye nigwa natago tolaitare mundo. Atire pata wikare utare na mundo. Tusomanie cheers kalando wegera na mundo. Enego kageria kuga mbeza. Etiamboga kana netiambotu. Ea nyumba kana ngurengu. Idavure mwana ndere arema. Na nikio ndaiga nikaba kuinuka. Tondo mbeza oizia taoni. Asioka akagurana nacio. Ona tangu tulaitare mundo. Wiye kona tangu tulaitare mundo. Tugidita waga makeria. Jared photographer Santi baba. Nei mataoni kuria ni ndokire kuo. Ano taoni mugetigwo na wega. Erija itu ndugetigwo na wega. Tuonanaga rĩrĩa ndoka gũcera. Mũkua witũ na baũrũ anjĩni. Tuonanagĩre ruti-inĩ cia Mũrang'a. Ruti cia Mũrang'a tucemanagie kuo. Swende. Haya. Moja ya nimethi ikuje. Waiguaga atĩa rĩrĩa ũkoria ciakwa. Ũkiugaga atĩ ndingĩiga mũtumia. Rĩrĩa ũkwaria ũguo ũtamenyaga ona ũcio. Ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa. Ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. Wenda ũmenyage arĩ kĩndũ wakwa. Nĩndandia na niĩ ngamwĩta baby. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Haya. Tugithiĩte wega makĩria. Ndani ya nyumba. Ĩnjĩni twendanĩte karĩ cukuru. Niĩ ndarugũririe wendo wake. Ngĩmũthomithia nginya kucheza mdundo. Agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho. Agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. Wenda ũmenyage arĩ kĩndũ wakwa. Nĩndandia na niĩ ngamwĩta baby. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Twende sana. Akili kwa kwamba hiyo TV tukire na waida kawa cheni ndani ya nyumba. Ikorwo tũnyondo twa njĩni no twarie. Irute wĩira atĩ nĩciũĩ wa njĩni. Ithaithaga rĩrĩa ciarĩ na matumbĩ. Igayora ihute ihana thogithi. Igayora ihute ihana thogithi. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. Wenda ũmenyage arĩ kĩndũ wakwa. Nĩndandia na niĩ ngamwĩta baby. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa. Wĩcokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy. Wĩcokagĩre kĩnũ menye wacha. Tuthiĩte wega mũno. Kana gaku kau ĩtĩaga nako. Nĩkona mũno geko gĩcukuru. Kotoĩ nĩko irigithathi rĩakwa niĩ. Ndiagĩte na akwa rĩ secondary. Ndiagĩte na akwa rĩ secondary. Mũtumia ũcio ugaga nĩ waku. Wenda ũmenyage
areke ndo amaeni itadia nani ngamwita baby izokagire ririo koria ciakwa izokagire ririo koria ciakwa boy tugithiite wega makiria makirigwa Mboyo TV kinando kia Ndeto ndikuga jeni adigire ndi guthuka no aria twendanite turi o cukuru inya thina ukigiria tuikaranire korwo ni muthini we okiri gwakwa korwo ni muthini we okiri gwakwa mutumia ucio ugaga ni waku we no menyage arĩ kĩndũ wakwa itadia nani ngamwĩta baby izokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa izokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa boy wewe boy chunga mudomo na andũ arĩa othe mekanua machunge kanua wewe ndakwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kumenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagia cia arĩa monendana nao nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo tondũ ndeĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ũmenye na ngũmenyũkie ona tũrĩ nawe ngonaga ta wamambicaga nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga kamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna kamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimbire nĩwamboaga mũno na gũkũ akĩrĩ kwa Mboyo TV kĩnandũ kĩa Ndeto tũgĩthiĩte wega makĩria tukĩrĩ na maithaka wa Jene nĩtwanjĩraga kanda yaku ya mbere endete mũno kwĩhumba thuti ya jinsi ũkanjũragia njagaga gwĩka guo nĩkĩ na no ende mũno kuona ũrĩa ingĩanĩrwo nĩwanjĩraga kaingĩ wandiĩ nĩtũrĩ nawe tuonaga niĩ ndĩ sexy ũrekanjũria acia kĩmarĩ ndũgũĩ maĩndiaga magĩtũragĩra hau nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga kamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna kamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimbire nĩguo nĩwamboaga twende sana gĩtũkĩacokoiratire hanini waniĩ oyaga arubamu ũkerorera mbica ciarĩa mone tana nao kabere ngaigua mũiru mũingĩ na ngagirĩka mũno ngoro nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga kamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga iwũimaĩ atĩ wĩna kamboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndaimbire sawa tukiri thĩinĩ wa mĩtambo Meru Willis gakiuga nĩho hau thengio kamama rĩu nĩ kwa Mboyo TV na namba ya M-Pesa ĩkĩrĩ hau tunagũrũgama na njamba ya rũrĩrĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mobi tũtirĩ wĩirũ tũtirĩ makoro ũgũkorwo ũgĩikia kĩndũ hau nĩanci gakĩũrio angĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo Meru Wambũi akiuga waithaka wa Jeni akiuga kau nĩ kanjoya asante mama na ngaikũrĩkania mũthenya wa kiumia nĩ kũrĩ mwena wa GS Branda wĩna mwendo wa gũtũcemania kũu twende sana iyo mũthenya kĩroko gwatherai nĩ arĩ mũndũ ndirikanaga na kathaitha Kaya mongerere matukũ na nĩwe maitũ Jeni gĩtũmi akuire na ndakeri kenda na ndaigana kũruta mami na ndajiara akĩĩra maiĩ na ndaigana gĩkũniga wĩiwĩi mami maitũ aithĩra
Nenjoe gociara kuna gairigo kiko na no que ona imana dome oi mami maito ejeni Nenjoe gociara kuna gairigo kiko na no que ona imana dome tukiwa tumesonga tuliite kuviona Folex Mongai na waigwa Kajabiruga na kuuliza Muthenya kiroko gwatherai arĩ mũndũ niĩ ndirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ na nĩwe ndiĩ maitũ njĩni gĩtũmi akuire na ndake mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na aciara akĩĩra maiĩ na ndaigana namba kũndiga woi papi maitũ aithĩtie nĩnjũĩ gũciara kuna gairigo ngingo na nokĩo ndaimana thome Anita Babes unaitwa ndani ya mitambo Anmerevo Meruwiris Kajabiruga Felix Mongai mami wito waili mo anasema imemushika sana zikishina goshina Regina Gachuma na kuona sana mama waambie warushe kakitu ndani ya nyumba tuliite wega makeri ndoka na njere ate ndokadiga iri tubikona wetie maito njeni mbere yaku ndarĩ no kĩndendete ngĩninĩra agithie nĩmenyire ona ndĩmuorete ndogonye Tukimanyana ndia ndamũkorire riruta akĩendia tũmandathi ahĩnjĩte ta rũgonda ahĩnjĩte magego akahĩnja nginya matũ ngĩmũthimĩra ngĩona ithondeko gatendera ĩndĩ ndiĩ ndamũramire ngĩmũra makĩngaga nake akĩna makĩngware ndari Mũigĩire saruni tũthanĩrie mathĩna Ngai akĩmũrathima mbeca ikĩura tambura athera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata akĩgũra buroti na ngari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire ĩndĩ niĩ ndamũramire ngĩmũra makĩnganga nake akĩna makĩngware ndari John Gig kuna dhini ya mitambo Kajabiruga arakiuga waithaka wito Felix Mongai gũkũ no wendo andũ nĩmendanire gũkũ aya mũrimũ nĩ mũgerio nyitaga George Wanjaro warwaraga koma ĩkaremwo gũthiĩ wĩra naguo tũkĩrĩ njamba kũrwara mũno ti gũkua ndarwara njĩni waigire nĩ wanjarĩrĩ Tiga tiene regina indi kiraina ruru kweli gũciaranĩrwo andũ itũ gũtigima mbũri ndani ya mitambo tuliite wega makĩria ũguo akĩrĩ kwamba UTV Kinando Kiadeto yes kabisa tuthiĩ Ĩndĩ hwaĩ-inĩ kĩmwe anjĩrire nĩanogete ikuriaga nyũmba na kũndwara thibitarĩ akĩnjĩra nĩegũthiĩ kayore akĩikaragie ikĩmwĩra no wega nĩathiage ethere ũtarĩ rwaraga Udhoni wa Kabera na kuona sana mama Matekira wajinda na maeni yoteire uenagia Ibo cia maeni na ndeti cia maeni Tuonane hwaĩ-inĩ mwendwa thutha wĩra Nĩ maeni mwendwa nĩndarega ndeti cia maeni nĩndarega Haya tuthiĩte wega mũno Ate wathie
gĩcagi mwana kwana aciari aku ndĩronire marũa igoti-inĩ aciari magũtũmĩire aciari maraiga twĩna mĩaka ĩtatũ matarĩ makuona ũmatũmĩre marũa-inĩ na wikendi ya mũico wa mweri gũtirĩ ndũtainũkaga maendia Mokuo Samson yupo na redio wa mitambo Velox Mogai. Asante baba. Nake mũndũ ũrata kwenda ngĩthwiti-inĩ ta mũroge tondũ nyonagia matharaũ anjĩti nĩngwendete ona wekici ũikariganĩrwo ndakũra kĩndũ ũikariganĩrwo gathimo na ngĩnjiaenda ngakĩona thĩterete rĩakwa na kaiganĩra. Asante sana. Hadi tena pale kutirira na kurugai kulingana na Moyo TV. Kinado kia leto. Kinabra internet na ingine kina kuroga manataba ya role. Namba ya 0742283346. Kuroga manataba ya role. Rusha kakitu. Hai. Ye mwendo wairenda ukinjira tuire unyendete ukinjira igagĩtĩkĩra turinde ũkandeti na ũni ingwendete nowe ndũmenyaga ikĩo ndigĩkamaitha kuonete ai mwendo taringagwo nĩ tha iria kuona ngĩita maithori iria kuona ngĩita maithori kotarigagwo nĩ tha ũricaga ũkagũgũcaria ũkaiga njũka ũgũtuĩria kwenda ũmenye korwo ndikwendete irĩndĩ mwena ingĩkũmici nĩkwendete nowe ndũmenyaga nĩkĩo ndigĩkamaitha kuonete nĩkĩo mwendo taringagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa kuona ngĩita maitho mwanake wa tũro tũmaga marũa andikũĩ ona ndirĩ na kuona ũkandũmĩra mbica yaku mwanake ũkanjĩra nĩ ũrenda wendo wakwa ngagũtũmĩra ndikei wa wanjawe Makiwi James na Simona Mbũrũ Johnny Ndemethio na Jimmy Wayu nĩwe Sami Mũra na Kenywa wathirĩkĩro makwandĩkĩre nĩguo magũkanie ũkanio Regina kanio we ũnjĩraga ũiguaga kĩina mbuyu ũkanjĩra igua gũthũka kĩoko ukanyira mwanake iwĩtĩkĩra ũrindũkĩũthia wendo wakwa ngagũtũmĩra ndikei wanjawe Makiwi James na Simona Mbũrũ Johnny Ndemethio na Wayu nĩwe Makiwi James na Simona Mbũrũ makwandĩkĩre nĩguo magũkanie sawa sawa Mathenge Alex akakiuga tempo ipande tena noturadhie tukite Mathenge Alex John Geek Peter Nash ndani ya nyuma kana Regina Kachuma tuko sawa Sara Mombi asante kama mama icoka tondũ kuma wathiĩ maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanĩire na gũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sori na gũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sori I miss you honey sweetie missing you honey oh I miss you I miss you sweetie honey sweetie
sweetie. Yeni Peter Nice akagetia uboni wa dawa. Yeni Story ya mwana Itu maetia twa mucie Totiaga Ne mwana we no itelia Na mada no maari Kano ki moe Masiaga Gukomorania Na mada no maari Kano ki moe Masiaga Gukomorania I miss you, sweetie. I need sweetie. Oh, I miss you, sweetie. I need sweetie. Oh, Regina Gachuma. Wacha maneno ya homeschooling hapa iko ngoma. Maitia twa mucie Totiaga Ne mwana we no itelia Mada no maari Kano ki moe Masiaga Gukomorania Ida Mada no maari Kano ki moe Masiaga Gukomorania I miss you, sweetie. I need sweetie. Oh, I miss you, sweetie. I need sweetie. Tugithite wega makeria gukuni kwamba yo TV kinadokea leto kaikulirikania muthenya wa Sunday na muthenya wa 14 muthenya wa Valentine muthenya wa wendo reko tugisemania kuria mwena wa GS Grand irekire kuria mwena wa Thika Road kapopo igira no kiri ithano undu kiri singo ne igire na matano tuirire tuikenere twarie cia wendo turunge cia wendo tuthondeke mucie nyumba yake kuyona mubi wagikenio ni mugambo ucio unarusha kitu hapo kwa M-Pesa. Haya Itiria te matuku mutho-ini mega Nĩũngũtangĩra mũno mũthabarĩ Ndĩmũndigani yakwa ũrĩa mũceke Wagũikirie nyatũ cinĩ Na kweri we no nĩuma kũraihu Rĩu nĩoyo nyina twana twakwa Na kweri we no nĩumaga kũraihu Rĩu nĩoyo nyina twana twakwa Inayo ikeni ĩyo yarũmĩrĩire Nĩũka Kamuru mbiacara ciaku Okaga kũmiti wa ithaka wa Njĩni Gĩkuona rĩngĩ maitho marendana Na kweri we no nĩuma kũraihu Rĩu nĩoyo nyina twana twakwa Na kweri we no nĩuma kũraihu Rĩu nĩoyo nyina twana twakwa Weni newe nyina watu wanatwa Sara Mombi. Asante sana mama. Tuhiete wega tawega. Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere ya mũku atĩ ndwekirwo wega Gĩkũnyihĩrio kĩe namba ya thimũ na kũrĩrwo kĩe gĩa kerĩ Na kweri we no nĩumaga kũraihu Rĩu nĩoyo nyina wa twana twakwa Na kweri we no nĩumaga kũraihu Rĩu nĩoyo nyina wa twana twakwa Tugithiete wega makeria gukone gwa kinando kia neto Yona gũtuĩka nĩ wateire mũno mbere ya arata akwa atĩ ndwekirwo wega Gĩkũnyihĩrio kĩe namba ya thimũ na kũrĩrwo kĩe ndĩti ya kerĩ Na kweri we no nĩumaga kũraihu Rĩu nĩoyo nyina wa twana twakwa Na kweri we no nĩumaga kũraihu Rĩu nĩoyo nyina wa
ni YouTube. Kuri mwena wa YouTube no tomokire wega kuri Mboyo TV Kenya, subscribe page hiyo. Sawa sawa. Yeni tohiete wega. Kuririkana ke muthenya wa kiumia ni kuria mwena wa GS Granda. Tuko twakorwo tugikwira Valentine na endwa aitu. Usimanie na amemenekia othe Mboyo TV. Twambiriyo ni wega ta wega mathenge Alex DJ Calf. Utetezi wa wanyama Peter Nice, twende sana. Ino yake bao urira mwana iria tiga. Urira tondo ne era piro. Ureka mathabu taene makuruta. Igutara ni wangu ile kirathi. Ureka mathabu taene makuruta. Igutara ni wangu ile kirathi. Urethoa tayo wina mwana teke. Wakuona uteaga mwene. Urethoa tayo wina mwana teke. Wakuona uteaga mwene. Kariba dito ni paino kegu. Oiri maiseke mo virando ke igera. Ikagia mwana na mwena go atukarioa. Iga thua niko aga gweturania. Kiaga gwetiria iri manore ararame mobili. Okeigera nigethe ke uruke. Kiaga gwetiria iri manore ararame mobili. Okeigera nigethe ke uruke. Urethoa tayo ina mware neke. Wakuona uteaga mwene. Urethoa tayo ina mware neke. Wakuona uteaga mwene. Ay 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 ay. Ukone kwa Mboyo TV. Dando Gagotoma mokua kwarererie. Kanare dina matire iraga ndurika. Ina kwendete no arekia gukua. Wana itumbe ria kwaretire ripea. Ina kwendete no arekia gukua. Wana itumbe ria kwaretire ripea. Urethoa tayo ina mware neke. Wakuona uteaga mwene. Urethoa tayo ina mware neke. Wakuona uteaga mwene. Yeni ma. Ay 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 ay. Ino agithia ndari no kediga. Naga tari etia na etetie. Kwira twareria ukirega. Ano agituraga uaga gwakwa ndukenjerwo mbue. Atire na atigirio riria atatongire. Tuthiete wega muno. Nenda kurumirire ora kwanyu. Narumiro nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanu. Akĩnjĩra kĩrĩa ndamacĩirie. Tũrĩ na thuri a gwitũ ndĩmatũmĩre mbirũ ĩyo mandĩe. Ngĩro igĩgaturia kwanyu no kaburi. Nenda kũrũmĩrĩire ora kwanyu. Narumiro nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanua. Akĩnjĩra kĩrĩa ndamacĩirie. Tũrĩ na thuri a gwitũ ndĩmatũmĩre mbirũ ĩyo mandĩe. Ngĩro igĩgaturia kwanyu no kaburi. Tuthiete wega makĩria. Ingĩgaciara mwana anetae. Ingĩgaciara mwana anetae. Kamũi nyamaitho eria kĩo. Na nĩkamũikia rũĩ rwa thagana. Arĩo nĩing'ang'indika none mĩtugo taku rĩngĩ. Ngĩenda mwana ongo ete ũyũ ta nyoka.
Tukipita na mbele kulika ni ukuni kwa Mboyo TV. Tuko karibu kumalizia we utakijiti kure mwina wa M-Pesa Kurokero kama anaja baya rolele weikie kanyamuku Tukoro tukirekiria tuitorekiria uo Ukoroge tia request yako Tukoro tukirekiria ogili wa modenya wa omode. Haya Carolina, enjoy the onyada, Carolina, enjoy the onyada. Carolina, enjoy the onyada, Carolina, enjoy the onyada. Carolina, enga to mechane, Qualia, na pa make you ana. Carolina. Ega na kuana kwaliria na pameke kuana Kige kwera toera gesage imeke ando Dina rongo na itikera Kige kwera toera gesage imeke ando Dina rongo na itikera Ogetia koko, aniengetia motuba, atoarangia, keje atodie modie. Ogetia koko, aniengetia motuba, atoarangia, keje atodie modie. Eti kumoya ku, eti roze purazi, Aria ku kwende kakararina Ekumoya ku Atiro zeipulasi Moya ku kwende kakararina Itawekegia Nenda ngoto mamosie Adio kakeideria mweno kararina Odio mwene Oine kama gesagie Adoge zagi kwe makwa na marioka Mario mwere oine kama gezagi Adoge zagi kwe makwa na marioka Ina erija enda gotoma gezagi Adio kange ideria mwenda kararina Adio mwene oine kama gesagi Adoge zagi kwe makwa na marioka Adio mwene oine kama gesagi Adoge zagi kwe makwa na marioka Pesa sio kile na mundo itoka izari Pesa sio kile na mundo itoka izari agetia Gitia pesa yake arata Gitia pesa yake arata Leita no ka arata kaiti mwile Leita no ka arata kaiti mwile Polisi ya kola anagio kuna nasube Polisi ya kola anagio kuna nasube Pesa tiana to mainge mamenane
Beta jana to mainge mamenane Eta keje ai Vega di ukiri kuru Ona ationa alatana mandeuru Ona atiaga alatana mandeuru Yokire godokia tiombe etiangai Yokire godokia tiombe etiangai Kabisa Kile kwamba yo TV Kenado Kiandeto Tukimalizia Yesikosha kiri gado mwerori wamba yo TV na wakoro internet na yugi madama umere ma mogithi non-stop Tukoro tukitirikia mogithi tukiri na waithaka waji na waithaka Yes Niki kayo kora suga kirathi You are sleeping in the class Dekua Yes, gĩgũcũ kĩrĩa ngatho mũno gũkorwo wĩna ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrona mathaa maitũ ndiũĩ nĩ atĩa gwathianga mathira nĩ gũteng'era ndakĩrigwo nĩ ndeto ĩyo na ndĩrenda rĩrĩ ũkorwo ũkĩgeithia andũ erĩ atatũ ana ũguo ũhĩtũke nao nĩgetha tũrĩkĩrĩirie ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩthaka request ci haha ũkorwo ũgĩtũthakĩra ũthoni wa ndagwa coke ũkĩrĩkie na Ngai wa Kĩrĩnyaga ithuĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo haya nyende kũgeithia mafans makwa mothe nĩguo o harĩa marĩ na arĩa mani supportaga mũno ndĩmageithie sana kabisa nĩ ndĩrenda kũgeithia Mary wa Boy kũgeithia Mike K Irene Irongo onake nĩ ngĩmũgeithia ona John Gingi nĩ mũrata wakwa mũno Regina Gashuma is my ũcio nĩwe supporter wakwa ũtũma ngorwo na hinya sawa gũkorwo ũyũ ndĩreka Ngai mbere akamũhotithia gũkorwo akĩni support nĩguo nĩ ngwenda kũmageithia fans makwa mothe na ndĩmere mathiĩ YouTube arĩa marũgĩrĩrwo nĩ mũgithi ũyũ no mekũwona nĩguo mathiĩ kwa Ithaka wa Jane o magĩsubscribe-aga Mbuyu TV nĩguo nĩ megũthiĩ masearch wa Ithaka wa Jane nĩ mekũnyona kũu nĩguo kwĩna indo ingĩ nyingĩ njega nĩguo yes sawa nawe mũrori wa Mbuyu TV kĩgũcokeria ngatho nĩwe wakorwo nyitanĩte na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gwĩrũcemania haha mũthenya wa next week mũthenya wa Wednesday ciakorwo cikĩkĩhanda thaa 8 nĩguo tũgakorwo tũheana Ngai kũririkania we wĩna mwendwa na we ũtarĩ na mwendwa tũkorwo tũgĩcemania mũthenya wa Sunday nĩ kũrĩa mwena wa GS Grand kĩrĩ harĩa mwena wa Thika Road nĩ kũrĩa umĩte na Thika na wakorwo wahĩtũka Juja wauna kona harĩa kĩanda nĩ korwo ũkĩona mũkawa ũcio ũkĩrĩ o hau bara-inĩ na we umĩte na Nairobi ũtanakinya Juja nĩ korwo ũgĩkĩona mũkawa ũcio ũkĩrĩ opposite Juja City Mall na hau nĩho tũgagĩkorwo mũthenya wa Kiumia tukirungecia wendo we ukire na mwendwa waku ugakorwo ugigiuka nake kuingira harĩ kĩrĩ andũ erĩ mendanĩte nĩ ciringi 5,000 na we ukiri man solo man peke yako woman peke yako wekorwo akiri o ciringi 2,500 na wahota gũkiuma kũu ukiri na mũndũ ndũgana kĩaye gũtira na Ithaka wa Jane nĩ akorwo akĩnjira na magakorwo magĩkinya na mũndũ wake kũkũ nĩ ũgakĩenda kuona Ithaka wa Jane live ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa GS Grand kũrĩa gagĩcemania na ithuĩ mũthenya ũcio niĩ tukiuma na weke gĩtoka mau wa Mwangi nenda gũkorwo tũgĩthiĩ tũtambĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie mũgithi wa mũthenya wa mũthĩ mu train wetagwo wa one man ũyũ ndũrĩ maũndũ maingĩ ndĩrĩ shikana sha thia tũrĩkĩrĩirie gĩthemba that kinya mũthenya wa Wednesday kwaheri sana kũrĩa andũ marauga atĩ nĩ twarĩkia na ihenya mũkua arauga o hĩndĩ anjia kũina ndakamake Wednesday rĩ wena Regina wena Irene Wednesday rĩ yes twĩ haha ndĩrenda gũkorwo kĩrĩkĩrĩirie na request icio nĩgetha tukorwo tukiumĩra mitambo-inĩ icio ingĩ marakĩingĩra nao magĩkorwo makĩingĩra sawa kabisa haya bwana twende sana tusonge sana tusonge katambi haya yani twende Ngai kwega mũtangĩri waita mũkĩri mogo na mandoiro Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩthũ menenyaga twakũhoya nĩ Ngai mwega we mũtangĩri waita mũkĩri mogo na mandoiro
Ngai uri mbere tutingihotwo nĩ thũ mwene nyaga twakuhoya uiye mwene nyaga twakuhoya. Haya, kameshika tukimalizia tuliteweka ituoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia endo wa rũrĩrĩ gĩũiguano Gĩkũyũ na Mũmbiri mwene nyaga twakuhoya atĩ nĩtũhoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia endo wa rũrĩrĩ gĩũiguano Gĩkũyũ na Mũmbiri mwene nyaga twakuhoya. Rĩu ngwĩtwo ayai ngwĩtwo njũkĩ mũthama na irũa ũĩ wendo gũkĩnũkia mũna ĩ mũtu. Rĩu ngwĩtwo ayai ngwĩtwo njũkĩ mũthama na irũa ũĩ wendo gũkĩnũkia mũna ĩ mũtutu. Tukimalizia kwa heri mitamoni, tukimalizia ngoma nĩ njũru ayai airigũrire arĩ mũirige ũĩ andũ gũkĩnũkia mũna ĩ mũtu. Ngoma nĩ njũru ayai airigũrire arĩ mũirige ũĩ andũ gũkĩnũkia mũna ĩ mũtutu. Kwa heri sana hadi siku nyingine. Ngai wambire mũndũ agĩthagathago ĩkĩondokaga kuriwe o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩguo rĩkĩndĩ mbere yaku Jehova ngĩoya mũno kũgĩa nũgũ nawe nĩgetha baba ũthirwo nĩ mũtũrĩre. Haya, naoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩona ikiona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru tĩndũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira nĩ mũratagwo nĩ nama atĩ ndikauka. Wewe yeni wa kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waĩire ndikagĩrĩrio nĩ ciana ona no agima heaga ciugo ndikanaine matũ na ingĩ kanyihanyihĩ ũkanyihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ no ithe njata yakwa ndikanonwo. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩona ikiona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũratagwo nĩ nama atĩ ndikauka. Mwĩroreri wa Mbayo TV, hadi next time. Mandĩko maku maigaga atĩ ndũgeragio na mũratagwo nginya nĩ akũgeririe akĩiga rũa na gĩkwĩra koraime nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩ kũhota ona niĩ baba no nyende ngoragwo sure. Yeni baba ngoragwo sure. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩona ikiona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru tĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũratagwo nĩ nama atĩ ndikauka. Mwĩroreri wa Mbayo TV, kwa heri sana hadi next time. Bye bye. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya tĩno ndĩona ikiona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru tĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũratagwo nĩ nama atĩ ndikauka. Kĩheo gĩa kũina nĩkĩo gĩkĩ. Ngai kĩrathimage. Haya, ndahoya tuo gũtuĩka mũrata
mũrata waku nĩguo ndarwara akamenya tĩno ndĩona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru Etogo nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata gwa matendika ndahoya tua gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara akamenya tĩno ndĩona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru Etogo nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata gwa matendika niĩ nĩ mũrata gwa matendika ndĩ mũrata gwa matendika urerorera ndũmĩrĩri mwaki kũrĩwe ũrĩ kĩhiko-inĩ single onawe ũrandĩt nĩtũkũharĩrĩria igongona rĩa Valentine's Dinner 14th February mũkawa-inĩ wa GS Grand Hotel Thika Road kũrĩa tũgakorwo tũkĩrongoreria maingĩ matiganĩte megiĩ wendo. Marĩhi ma kũingĩra nĩ ciringi 5,000 kũrĩ couples na ciringi 2,500 kũrĩ arĩa me single. Mbeca ici cia kũingĩra nĩ ikũrũgamĩrĩire harĩ kĩrĩa gĩothe ũgakorwo ũkĩhũthĩra kũrĩa na kũnyua. Nayo dressing code nĩ reti na white. Mathaa nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Speakers magakorwo marĩ Evangelist Susan Irungu na Mary Gakuo. Arũgamĩrĩri a igongona rĩrĩ nĩ hamwe na Mboyo TV, GS Grand Hotel, G Sound Entertainment na Brakim Shelters Limited. Nao omemerekia a Mboyo TV nĩ makahubariri igongona rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Karo kũhetũkĩra 0704 658 248.